Rũmena, wĩru na wĩyendi nĩcio andũ aingĩ arĩa marũagĩrĩra wĩyathi wa bũrũri wa Kenya marona vuva wa mĩaka 57 ya wĩyathi. Wĩyathi-inĩ tũkũhewa na ithaka tũcokerue, na inyuĩ thata cia bũrũri ngũria mũkagera kũ, na inyuĩ thata cia bũrũri ngũria mũkagera kũ, Kamatumu mũrĩ aici na mũrĩ atunyani, mwetagĩrĩra raũndi mũthiĩ mũgatunyane, mwetagĩrĩra raũndi mũthiĩ mũgatunyane. Kĩoneki kĩao kĩarĩ magĩ mĩgũnda, ciana ciao ithome na kĩrĩa kĩnene mũno kĩarĩ makorwe makĩyatha mategũkanyĩrĩrwo nĩ mũndũ, no atĩ andũ a Mau Mau kuma kaũntĩ ya Embu maugĩte atĩ varĩ cioneki ino cionthe gũtirĩ kĩo kĩanavinga. Nĩ mbũragia ngauria no bakwa nĩ kĩriu na mũndũ ĩ athiĩcaga mũgũnda arĩa akarĩme agaketha nĩ nagethire rĩu ino ciana ciakwa ino nĩ ciathoma ino. Mbara ya gũkua kana kũvona ĩrĩa marure kwambĩrĩria mwaka wa 1952 nginyagia mwaka wa 1963 yatigire amwe ao matinangĩtue njara na aingĩ makuĩte, kũrutithio wĩra mũritũ na kũnyua muma, ũndũ ũmwe arĩa matonyire ũtongoria arĩ maunĩire ritho. Mbara ĩrĩa twarũaga, twarũaga nĩgetha ciana cietũ ikona ndũĩ, ikanyita ũtheri na ikorwe tondũ athũngũ nĩo mendaga gũtũriba. Rĩu na nĩkĩo gĩatũmire tũtonya kĩthakarĩ nĩ ũndũ kuo mendaga gũtũcuna ithaka. Tũkĩona andũ aya maũkĩte gũtũra, gũtũthĩnia, gũtũraga na gũtũcuna kũrĩa tũtũraga ithaka cietũ. Nĩbo tuonire kaba tũtonye kĩthakarĩ nĩgetha tũtoranie na athũngũ aya. Mũthũngũ nĩ atũnyamarĩtie ta hĩndĩ ya goti, arũme makĩruta goti. Mũndũ mũka angĩethirwo gũkũ ena mwana agĩa mwana thaa icio, na mũthuri wake akĩnona mũthũngũ nĩ mũku amata ningĩ mũthũngũ ti gwatũmanaga. Makĩra mwana akĩnethitha ĩndĩ ndakamatwe. Kana kau nyina wako nĩ amatwa nako anagakorwo gaciarwo hĩndĩ ĩyo. Rĩu hau nĩho andũ marakarire mũno. Andũ marengagwa njara, mũndũ aũragwa, akarengwa njara, ĩkavirĩrwo mũthũngũ, mũndũ akavua 700 mbia. Nĩ ũndũ andũ manyitagwo magathiĩ kũragĩrwo akathanju-inĩ magĩcuragua na mĩtĩ kũrĩa mĩtĩ ĩrĩ. Akorwo nĩ mũndũ waũragwo nĩ thirikari aũkaga gũcurua bau kathanju-inĩ bandũ mũrenda rĩ. Ona mbĩrĩ ĩtagwo mbĩrĩra, ona mbĩrĩra bau nĩbo bau batume kanitha ya Roma ĩyo nĩyo mbĩrĩra ona ciana ciakwa ona cia baba i bandũ barĩkũ ciĩkĩrĩtwo bau. Imwe cia njĩra na ivaro cia mĩthako andũ monaga ũmũthĩ nĩ andũ a Mau Mau mathondekire ũndũ ũmongagĩrĩra marakara kuona atĩ wanavuva wa mũthũngũ kũthitangwo na kũrĩva mbeca matianaciona nginyagia ũmũthĩ ũndũ meciragĩria ciarĩrwo nĩ andũ amwe gũkũ makĩririkana wĩra mũritũ ũrĩa marutithagua. Kũu nĩ twarumagua mũno na ngĩtherithua na kwĩnja mũthetu ngĩkuaga ũguo ũguo ndũndiganagĩra tũgĩkuaga tũkiugaga ta kũu gũtwara kũnene na irima rĩrĩa tũkwenja twacokire kũrĩthika rĩngĩ na tĩri worĩa rĩkĩthikara. Rĩu kuma bau kĩndũ kĩrĩa niĩ ingĩgweta nĩ iboko. Gũkua karaĩ ka maramu gwĩtũra barabara rĩ toguo toguo ngari ino igũkua maramu. Rĩu gũtirĩ ngari cia gũkua maramu twaĩtue na tũraĩ to mũndũ angĩigĩrĩra va kwaĩ na ruo. Mwathiĩ va mũno mũnakimbia mũnakwenda wapi haiya mwakinya mũno kabora mũno aruciganio ĩndĩ ĩyo mwaka tũkũnyavũrwa tikuo tũkũrwa na thayũ. Rĩu niĩ ona mũthũngũ nĩ athiĩ anathiĩ mũno mũthũngũ nĩ athiĩ biũ andũ arĩa matherwo mĩgũnda acio nĩo makenaga. Na tũgunia wa tũu mĩgũnda yarika kũgawa arĩa makoragwo me tũgunia tio magire anene. Megaire migunda uria makwenda. Tue tue twae twina andu a githakari kana twae githakari kana twae ove engi mati migunda. Aria matongire matonyire wathani-ri matiaturirikana o maririre na bao anga kana kwa magitire u. Ũgĩ wĩ mbere ya vinya ona gũkorwo matiarĩ na mĩcinga, arũi mbara a Mau Mau matũmagĩra ũgĩ wa mũciarĩre gũtigĩrĩra nĩmethema na mbatũ nya Nyakerũ na iria ciarongorerete kũmaũraga ta ũrĩa maugĩte. Twarugaga irio itũra rĩothe gũkũ, irio ikiretwo gũkũ, ciaretwo gũkũ, nake agĩũka na andũ ake makĩrĩa, marĩkia kũrĩa makĩthiĩ kũrĩa mamamaga, ti kwa mamamaga kũndũ kũraca mamamaga o haha nĩũndũ rĩrĩa ĩthaka ĩthe ĩtheri. Twekĩra iratũ rĩu tondũ nĩ twenda kũthiĩ na gũkũ tũkathiĩ kĩbuba nĩgetha rĩu arĩa nao mangĩũka makona makinyo nĩ marũmĩrĩra kũrĩa tumire. Mbara ya kũrũĩrĩra wĩyathi nĩyo yatũmaga arũĩrĩri a wĩyathi methithe ngurungarĩ ta ĩno makĩthitha matikonekane nĩ thigari cia Nyakerũ, no marauga atĩ maũndũ marĩa monthe marũagĩrĩra nginyagia ũmũthĩ matianamona. Inooro TV kuma kaunti ya Embu, mbĩtagwo Peter Mungai.